Nĩ mũtino ũrakuruhanirie ngari ya mũndũ kĩũmbe na rori ĩrakuĩte marigũ. Kũringana na arĩa maronire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩno ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Nanyuki ĩratwaragwo na thibindi ya igũrũ mbere ya gũtua bureki hakuhĩ na thoko ya Ngarariga na ĩragũtha ngari ĩno ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩa ĩraingĩraga thoko-inĩ. Hii Suzuki ilikuwa inaingia on the right, lakini kuna kagari kidogo ilikuwa iingie kwanza ipite ndio aweze kuingia. Kuna lori ilikuwa imekuja nyuma hii ya madizi, ilikuwa imebeba madizi. Timing nafikiri ya huyu ya mwenye lori ilikuwa huyu atakuwa ameingia, judgment yake ikakuwa poor. Na huyu mwenye Suzuki akatake too long kuingia. Wagi wa mĩtũrũ ya kũgirĩrĩria ngari gũthiĩ na thibindi ya igũrũ taũni-inĩ ĩno nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩracũngĩrĩria mĩtino kuongerereka. Aikari rĩu makĩorota rũhonge rwa barabara rwa Kenha makĩgona thutha wao gũteta mekĩrĩrwo bumps, kĩrĩro kĩao gĩtiguagwo na rĩu matigĩtwo meĩkĩrĩre bumps o ene. Hii njia ikikataa kutengenezwa watu wengi watakufa. Hapa juu kuna shule na kuna watoto huwa wanasomea hapo. Shule ziko karibu kufunguliwa. Sasa watoto wetu watakuwa wanapitia wapi? Nĩtũkoretwo tũgĩcaba mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno tondũ hena mũikũrũko ũrĩ haha ũguo. No ĩndĩ nĩtũkoragwo tũpucĩtwo mũno tũtimenyaga nĩkĩ na nĩtũkoretwo tũkĩhera mũno ciana igakuĩra haha cia cukuru ona andũ magakua haha. No rĩu twana demonstrate rĩngĩ tũgoka tũkĩenja kĩrĩa barabara haha na gũgoka gũgekĩrwo bumps. Otherwise ona nyamũ iria ciĩtagwo atĩa kwĩna posters, signboards iria cikoragwo matirutĩte iria cirarĩ cia bumps. Kwoguo kwa nini walitoa bumps? Arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ marakuire makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ nene ya Nanyuki kũrĩa marahanyũkĩtio nĩ andũ a wendi mwega. Ndereba wa rori nĩ arathire rĩũrĩro thutha wa gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ na rĩu mĩhang'o ya gwethana nake nĩ yambĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi. Nĩ maroka matũcokeria bambu iria ciagĩrĩire haha ũguo. Tondũ ũngĩrora ngari ĩrauma o icuga ĩrĩthi kũrĩkĩria henyo o airstrip. Ngari yaheanũka na speed ya igana rĩmwe. Weje gũkorwo kũhana atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda rĩngĩ gũkĩra bara kana kĩndũ kĩrakĩra bara no nginya harĩ kona hena accident. Na ti ya mbere na ti ya kerĩ na ti ya gatatũ. Hena makĩria accident makĩria 10 hapa ndeta haha. Rĩu matereba nĩ morĩtio gũkorwo na ũmenyereri barabara-inĩ nĩguo gwĩthemana na mĩtino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.